Ndereti yegie watho wa maiganani na makiritwo ria bunge ya bururi kiumia-ini giki gutiriria kura yegie watho uyu ironeka guthie na mbere kuoya mwerekera ngurani muthenya thutha wa ungi guku atongoria na Akenya makionania mirugamo yao ngurani yegie ndeto ino. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ahuthira mweke uyu guthingata atumia kwa guta mwihoko na gukinyanira kwa watho uyu guku akiuga thirikari ni ihotorete gutigirira gatiba ya bururi ni yarutithio wira na njira iria yagiriire. Women drive our manufacturing sector, and not to mention that most women determine the kind of houses we live in. Kuringana na gatiba ya bururi, bunge yagiriirwo gukorwo ihitukitie watho uyu gugikinyeria mwaka wa 2015 kuona niho miaka 5 kuma riria gatiba yahitukirio yathiragira gukore itua ria gutiriria watho uyu rigitiga bunge no hatikaini ya gubunjwo. Angikorwo bunge ndi constituted kiwatho, mundu wothe no andikire Chief Justice na kana Chief Justice mwenyewe ena kihoto gia kuthikwira president a dissolve parliament. Na haha mareto maria marahuthika atiko-ini iyo ni ritwa shall, yani timu iciririe kana no mwitikire kana muti no nginyagia. Itua ria Akenya atatu kwandikira jaji munene David Maraga muthenya wa ira makienda atare president gubunja bunge nirikindirite murugamo wa wakiri Irene Chege guku makiuga bunge hotete kuhitukia mawatho mange maingi hau kabere indi gwakinya ni kuhitukia watho uyu wa maiganani mahuthiraga kwagana bajiganu ya abunge takiremithia gia kuhitukia. Indi ciothe ni kurikwo na mawatho kana maundu marekika society-ini mata represent mundu wothe. Tutige kurora ati andu ni marauga ati kwina slake kuingira kana niyo mareta slake. Ni haria turore kana andu othe ni marugamirirwo ihoto-ini ciao. Ndanauga ringi angikorwo ni muraigua slake we kuingira ri mutigike vetting andu aria maranominatwo. Maya mokite uriri gikundi kia abunge amwe mandikire Speaker Justin Muturi makienda gicunje kia watho kiria kiendekithitie kuhingio kwa watho wa maiganani gitabanĩrio mogaruruku na kurutithagio wira ituro-ini cia kwamũrwo ndeti cia mũingĩ gwĩthurĩra atongoria. Iyo ni bara ya gwicokia na thutha. Ungirora kumanio o tene uthiwa na mbere ndukaga ukenereirwo ni andu. Whenever kungikona change ya maundu ndukenagirirwo ni andu aria mara benefitaga maundu-ini mau makuru. Koguo no nginya tumenye ni bara ya ithe kwirwanirira ti gucoka na thutha ati tondu ni turaigwa ni gu cost kana ni kuhuthira mbeca nyingi makiria. Riu wagwetererwo na itua ria kamiti gikunyabara mirutire wira ya bunge kiumia-ini giukite niguo kuona mwerekero ria makaruta wigie guthikiririo ringi kwa watho uyu bunge-ini. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.